mutio thiraga ni tondu miria gu yabataga na iguru instead ya mitirengire ubika miria yo na thi mutio miria gu yokagatia yokaga na iguru ngona thuna icho ciambia kuma ukamenya muto waku ri hakwi kuruta kiro ndaigu gabia uthi gwiciebutagia tondu ngiciitikiria ugu concentrate na kuhuria thuna iria na iguru ndugukwe maciaro mega matunda ma mumite bururi ta gwa ikwendo nikuo uratia discover yo na kira rikite itunda riri ni ati ungiringithania maa maa ukugwitu riri ni rikuraga na ihenya rigaciara matunda maingi na mari karathaka attractive igucagiriria muguri mugambo wa murimi o mwambiririo thaa 2:30 cia utuku.